Andũ arĩa makuĩte the compassionate gospel nĩ magĩa mwĩhoko. Ngai witũ ndakanareke mwage. Nĩ mũnyitagĩrĩra kanitha ũyũ, ona rĩrĩa mwandũmĩire mbeca haha tũgĩcokia ciana cukuru, nĩ nderire andũ aya atĩ Brothers of Compassion nĩ matũma mbeca na he mwana ũgũthomithio nĩ inyuĩ, na Ndũng'ũ nĩ ekũmwĩra kana kau getagwo atĩa, she is an orphan, nĩwe tuoire na tũkiuga ũcio ũtarĩ ithe na nyina nĩwe tũkũmũne, na mwana ũcio gũtigĩrĩra nĩ mwamũthomithia, na rĩa mũthia mũgathiĩ nake mũrĩmo ũcio mũkoragwo gũkũ. Mũndũ anyita mwana arathiĩ nake nginya ona wa cũcũ ũrĩa ekũ cũcũ ũrĩa wa IDP, ona ga cũcũ ekũ cũcũ ũrĩa wa IDP na kaanga mahali hapo, ona kau nĩ cukuru kararĩkia rĩu gathiĩ Canada, hena kangĩ kararĩkia cukuru gathiĩ Jerumani, tondũ ndamerire mũndũ oya kana ka ndigwa agathiĩ nako nginya kũrĩa akoragwo. Rĩu kairĩtu kau, tondũ gatirĩ aciari, kairĩtu kau kau mũgatigĩrĩra nĩ mwagekĩra ndege na mũthiĩ nako, tondũ gatirĩ aciari, na tondũ ndanamũnengera ciana ingĩ gũkũ na igoka igaikara wega kwanyu na igatuĩka kĩndũ gĩa bata, ona kau no ngamũne. Ngai amũrathime. And to the Brothers of Compassion USA and Canada, Ngai witũ ndakanareke mwage, na niĩ nĩ ngũtuĩka mwĩhokeku ndigĩrĩre mwana ũcio nĩ akinya harĩa mwanjĩrire mũrenda kuona mwana ũcio akinyĩte. Hũrĩrai andũ aya rũhĩ rwega. Wa mũico, nĩ ngwenda gũcokeria mũtumia wakwa ngatho nĩ tondũ wa kũhikĩra. Okire gwakwa no ngĩtonya no ngĩhurũka, na nduoĩ kana nĩ ngũrũkaga mweri wa ĩnana. Na rĩu arĩa matoĩ, ndauga nĩ ngũmũcokeria ngatho tondũ nĩ hĩndĩ kĩhiko gitũ gĩakinya anniversary ya mĩaka 10, ya mĩaka 10, mĩaka 10 ũkĩnegenagĩrwo ũguo ndĩranegena ũrĩa cia mũndũ ũtigũkirĩrĩria. Eh, mĩaka 10 na akahe twana twĩrĩ, na nĩ anjĩrĩire kaũndũ itegũtinda ngĩanĩrĩra. Ngai akũrathime nĩ gũtongoria atumia aya wega na makenda kanitha nĩ ũndũ waku. No gũkorwo JTM nĩ kũrĩ andũ mendete kanitha ti ũndũ wakwa, nĩ tondũ wa Ngai waku. Rĩu we Ngai akũrathime, twaumĩra kanitha nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka nawe. Nũ ũngĩ ndĩraigua ũmũthĩ ndĩraigua gũtangĩcokia ngatho gĩa kũndora area niĩ ndĩrona ta ndĩna ngatho ciaku ihinda rĩrĩ, tondũ pastor witũ wa Naivasha nĩ okire, nĩ egũkĩte itho haha ngũhatua Penieli, tondũ nĩho ndacemanĩria na mũraika wa Ngai. Rathima andũ aya Ngai, meke maũndũ mega, reke mĩrimũ ĩmaraihĩrĩrie, reke kĩeha kĩmaraihĩrĩrie, reke ikuũ cia tene imaraihĩrĩrie. Andũ aya marokinyia mĩaka yao ya ũkũrũ, na Ngai ona ũngĩkaga kũmaririkanĩra maũndũ maingĩ, maririkanĩre ũtungata mũhũthũ ũrĩa matungataga nyũmba-inĩ ĩno yaku. Thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũkũmarathima. In the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit, amen. Tuje tutoe sadaka zetu, alafu tukimaliza tuchukue baraka zetu twende nyumbani. Leo nataka mwende nyumbani mapema katika jina la Yesu. Niĩ nĩ nyonete ũtugi wa magegania ũrĩa Mwathani andugĩte naguo, na nĩ anjĩraga kaingĩ njetagĩrĩre. Nĩarĩndugaga na kandari. Oh, niĩ nĩ nyonete ũtugi wa magegania ũrĩa Mwathani andugĩte naguo, na nĩ anjĩraga kaingĩ njetagĩrĩre. Nĩarĩndugaga na kandari. Oh, kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho ĩ. Akĩrĩtarĩ nakĩo notetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera. Ndĩratara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe. Ona Mwathani nĩũnyendete, na nĩkĩo ndigatiga kuuga nĩ mwega, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire. Oh, ndĩratara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe. Ona Mwathani nĩũnyendete, Ndacokia ngatho. Itarĩ nakĩo njetereire, Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga, na nĩũrĩaga arĩa meterera. Tithers and thanksgivers. Ndarĩ mũnini mũno rĩrĩa iteũĩ. Kũrana mũtugo wa ndũire, Gĩcoka ngĩtugwo no ngĩwa kĩroho njugage Ngai. nĩwagĩrĩire. Ĩ ndarĩ mũnini mũno rĩrĩa iteũĩ. Kũrana mũtugo wa ndũire, Gĩcoka ngĩtugwo no ngĩwa kĩroho njugage Ngai. Kĩrĩa mwathani ahete ndacokia ngatho. Itarĩ nakĩo no njetereire, Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga. na nĩũrĩaga arĩa meterera. Ĩmwe twĩkoraga tũkĩrĩrĩra Ngai, tũkamũthaitha tũkamwĩra aba tũingĩrie ma, na tondũ ndarĩ tha aigua kĩrĩro gitũ atũingĩria tũkariganĩrwo nĩ kuga nĩ wega, ndoka kuga nĩ wega, ndoka kuga nĩ wega, ndoka gũcokia ngatho baba ndĩroiga nĩ wega, ndoka kuga nĩ wega, ndoka kuga nĩ wega, ndoka gũcokia ngatho baba ndĩroiga nĩ wega. Niĩ nĩ njũĩ ona inyuĩ mũitĩte thĩ kũrĩ o ngatho ciĩ ngoro-inĩ cianyu. Mũndũ wothe wĩna ngatho ona itaranyitĩka, ona icio ciĩ ngoro-inĩ, Ngai aroamũkĩra igongona rĩaku rĩa ngatho. Praise the name of the Lord. Sometimes nĩ tuoyaga maũndũ tarĩ kawaida na sio kwa kawaida. Ona gũkoma na gũkĩra nĩ ũndũ ũbatiĩ kwĩrĩra Ngai nĩ wega. Ndĩrathire thibitarĩ ona kamwana gaitũ gakomete thibitarĩ na cukuru. Niĩ ndĩrathire thibitarĩ twarĩ na Elias kũhetũka wondi ta ithano ingĩgakinya harĩa kamwana gaitũ karĩ. Niĩ ndathiĩ kũhoya. Ndakĩra mwathani, ona kaba njage mbeca no ndikanekore. Kaba kũraihu mũno no ndikanekore. Nĩ maũndũ tũbatiĩ gũikara gũkũ tũkera Ngai nĩ wega. Ndĩrona TV, ndĩrona mũtumia kana gake kairĩtu gũkũ Gĩthũrai, mũtumia ũtarĩ na kĩhurũko, mũtumia ũtarĩ na thayũ. Rĩrĩa mũtumia ũcio aronire kana gake aroteng'erire augĩte ndio huyu mtoto wangu. But sometimes we take it for granted. Umĩte mũciĩ na ũgacoka ũgakora twana twaku na remote. Maũndũ mamwe ĩraga Ngai nĩ wega, tigaga tu kwĩra Ngai nĩ wega tondũ biacara yaku nĩ ĩrarehire baida wiki ĩyo ngoni. Ĩraga Ngai nĩ wega we ũhete magũrũ ma gũthiĩ matu ona agakinyiria magũrũ makwa biacara ĩyo. Kũrĩ andũ mena biacara no me mũciĩ ikĩrutwo nĩ angĩ. He mũhunjia ũmwe wahunjirie handũ ngĩigua ta atũrĩka, no nĩ hĩndĩ ndĩramenyire ngĩũtũrĩka mũthuri ũcio arĩ naguo. Mũthuri ũcio ahũthĩrire kiugo kĩrĩa Agĩkũyũ mahũthagĩra gĩa gũthiĩ kahinda. Ũguo aririe ũguo tondũ nĩ mũkũrũ, no ahunjia akũrũ matihũrĩkaga, na nĩkĩo ndĩrahoya Ngai ngũre ndiganwo nani. Ahunjia akũrũ matiũragio, ĩtiguo? Mũhunjia ũcio akĩhũthĩra kiugo kĩrĩa mũĩ tũhũthagĩra, akiuga we e kahinda aigua nĩ ahota gwĩka ũndũ ũcio, atiambararagia guoko kũmwe. Akera Mwathani Ngai nĩ moima, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndianyitire sense ya ũrĩa mũthuri ũcio oigaga until ndagĩire na mũcirika wa kanitha ĩno ũtahotaga gũthiĩ, ngĩmũne Dr. Philip, ngĩkora atũrĩtwo haha nĩho kĩragucĩrio na gloves nĩgetha ambe atuĩke unclog, tondũ mwĩrĩ wake ndũngĩhota. Anake angĩ maroete ithe makamũtwara thibitarĩ athondekwo tondũ arathũkia rĩera. Auga baba nderĩga, akĩheo nda ndagĩtarĩ ũrĩa akĩambũra ĩmwe njega, ciana ikiuga tũcokei baba mũciĩ nĩ ahona, nderĩga kũgambia ũguo agambia. Some people are not normal. Atumia arĩa mwĩ haha and your body is functioning in the right way, ndarĩ kũhoera mũtumia wĩna mũrimũ wĩtagwo fistula, mũtumia mũthomu, mũtumia mũthaka, mũtumia wa kĩrathi, no ndangĩthiĩ mbere ya andũ nĩ gũconoka. Sometimes nĩ tũtigage kuga nĩ wega o rĩrĩa tũrona ta kwagĩra. Ngatho nĩ ituĩke part of our life. Bwana Yesu atukuzwe. Ngatho nĩ ituĩke part of our right. Ona ũngĩthiĩ na bara ũguo ma ĩraga Ngai, Ngai nĩ wega. No ithuĩ nĩ twanomoricire kwĩraga Ngai nĩ wega rĩrĩa tuona kĩndũ kĩrahutĩka na moko kana kuoneka na maitho. May thanksgiving become an attitude in your life. Bwana Yesu atukuzwe. Ona ũikarĩte ũguo no nyũmba ya gũkombora, ũgaikara thĩ ũguo ma ũkarona ũkona nĩ ũhotaga kũrĩha rent, ĩraga ma Ngai nĩ wega. Andũ macokire gĩcagi nĩ kwaga rent ĩyo, no we ndũrĩ mbara na nĩ ũhotaga, no matter the area that you live, as long as you are existing. Bwana Yesu atukuzwe. Mutumia ũngĩ aroka haha kanitha-inĩ harĩa weekday, twarĩ na Pastor Frank hau, aranjĩra, "Bishop, niĩ ndaingĩra gũkũ tu ũguo tondũ nĩ ngũmenyaga ndakuona thĩna ũrĩa nyuma naguo nĩ wathira." Ngĩmũria, "Ũkwenda atĩa maitũ?" Akĩnjĩra, "Niĩ ndĩrarĩ na blender na nĩ ĩrahĩire na nĩyo thĩagĩra mũthuri wakwa irio nayo, arwarire cancer ya mũmero, no blender yake nĩ ĩrahĩire." Mũndũ ũcio nĩ mũrwaru wa cancer, nĩ ekũhota kũgũra blender? Tũmanire harĩa hawa kĩng'ori harĩa, ngiuga areherwo blender, anga ndarĩhire ngiri 15 anga 12, ngĩmũnengera. Akĩnjĩra, "No akĩhe blender ĩgũthiĩ gũthĩa?" Ngĩmũri, "Maitũ, githĩ ndũ nĩ blender ũrenda?" Ngĩmũria arĩaga kĩ, akĩnjĩra, "Ndĩmũthĩagĩra mũcere." Wega nĩ atĩ ikũmbĩ twĩna mũcere. Aya ngĩmera, "Tahĩriai mũtumia ũcio mũcere na mũmũhe ndaipa cia mũthuri ũcio." Ndĩrenda gũkũria kĩũria, we nĩ waigua ũhoro ũcio wĩ mũritũ na we ndũrĩ na ũhoro ta ũcio, ũraga gũcokia ngatho nĩkĩ? Andũ arĩa makuĩte the compassionate gospel nĩ magĩa mwĩhoko. Ngai witũ ndakanareke mwage. Nĩ mũnyitagĩrĩra kanitha ũyũ, ona rĩrĩa mwandũmĩire mbeca haha tũgĩcokia ciana cukuru, nĩ nderire andũ aya atĩ Brothers of Compassion nĩ matũma mbeca na he mwana ũgũthomithio nĩ inyuĩ, na ndũng'ũ nĩ ekũmwĩra kana kau getagwo atĩa. She is an orphan, nĩwe tuoire na tũkiuga ũcio ũtarĩ ithe na nyina nĩwe tũkũmũne, na mwana ũcio gũtigĩrĩra nĩ mwamũthomithia, na rĩa mũthia mũgathiĩ nake mũrĩmo ũcio mũkoragwo gũkũ. Mũndũ anyita mwana arathiĩ nake nginya ona wa cũcũ ũrĩa ekũ cũcũ ũrĩa wa IDP, ona ga cũcũ ekũ cũcũ ũrĩa wa IDP na kanga mahali hapo, ona kau nĩ cukuru kararĩkia rĩu gathiĩ Canada, hena kangĩ kararĩkia cukuru gathiĩ Jerumani, tondũ ndamerire mũndũ oya kana ka ndigwa agathiĩ nako nginya kũrĩa akoragwo. Rĩu kairĩtu kau, tondũ gatirĩ aciari, kairĩtu kau kau mũgatigĩrĩra nĩ mwagekĩra ndege na mũthiĩ nako, tondũ gatirĩ aciari, na tondũ ndanamũnengera ciana ingĩ gũkũ na igoka igaikara wega kwanyu na igatuĩka kĩndũ gĩa bata, ona kau no ngamũne. Ngai amũrathime. And to the Brothers of Compassion USA and Canada, Ngai witũ ndakanareke mwage. Na niĩ nĩ ngũtuĩka mwĩhokeku ndigĩrĩre mwana ũcio nĩ akinya harĩa mwanjĩrire mũrenda kuona mwana ũcio akinyĩte. Hũrĩrai andũ aya rũhĩ rwega. Wa mũico nĩ ngwenda gũcokeria mũtumia wakwa ngatho nĩ tondũ wa kũhikĩra. Okire gwakwa no ngĩtonya no ngĩhurũka na nduoĩ kana nĩ ngũrũkaga mweri wa ĩnana. Na rĩu arĩa matoĩ ndauga nĩ ngũmũcokeria ngatho tondũ nĩ hĩndĩ kĩhiko gitũ gĩakinya anniversary ya mĩaka 10. Ya mĩaka 10. Mĩaka 10 ũkĩnegenagĩrwo ũguo ndĩranegena ũrĩa cia mũndũ ũtigũkirĩrĩria. Mĩaka 10. Na akahe twana twĩrĩ. Na nĩ anjĩrĩire kaũndũ itegũtinda ngĩanĩrĩra. Ngai akũrathime. Nĩ gũtongoria atumia aya wega na makenda kanitha nĩ ũndũ waku. No gũkorwo JTM nĩ kũrĩ andũ mendete kanitha ti ũndũ wakwa, nĩ tondũ wa Ngai waku. Rĩu we Ngai akũrathime, twaumĩra kanitha nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka nawe. Nũ ũngĩ ndĩraigua ũmũthĩ ndĩraigua gũtangĩcokia ngatho. Ngakũndora Elias. Niĩ ndĩrona ta ndĩna ngatho ciaku. Ihinda rĩrĩ tondũ pastor witũ wa Naivasha nĩ okire. Nĩ egũkĩte TV.